Uremirwo ni gukua mehia-ini macio niki? Uremirwo ni gukua maundu-ini macio uri thiini wamo niki? Paulo endaga kuga ahonokaga o ndagika na ithaa. Bwana asifiwe sana. Tondu akoragwo athiururukiirio ni maundu maya mothe. Onawe honokaga ndagika na ithaa tondu ukoragwo athiururukiirio ni maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro uyu nitubatie ni kuukua na njira nditu, tukue mathani-ini ma Ngai. Na nikio gukanirie ndakwira ndukambie kuniribiku, waigua ni ugukua. Waririkana wina tubesa uigite ati twagukare ukuru-ini, wambiririe ati gutugira ni tondu ni waigua kwerwo ni kurakuo. Turi rutani-ini wi thiini muno wandu mataukitwo ni maundu riu, na tuthiite kahora he haria tumite na haria tukinyite na haria twerekeire. Na nikio uigua tukiuga gicunje ithuĩ tugaga kiho kina gitaririo. Bwana asifiwe sana. Ati ukani tucire twenyure ngoro kurana na mehia. Paulo ri haha ni tuguthoma ni ukuigua aririe horo wa kuhurana na nyamu thiini wa itura ria Efeso. Bwana asifiwe sana. Nigetha tutagukuona kuhurana na nyamu ino tumenyerete itagwo gucumikira. Ugikorwo ina competition muno na ni awendaga muno. Atia wonaga kameria mata. Mundu ure wathire kugura mbeca iria heanira gioka kiongerera mbeca ingi iguru, na akenengerwo mugunda ucio. Ugu ni mugunda wa gucumikira. Ajuragia gwika atia noguo ne ndekire. Bwana asifiwe sana. Ngari cia na huranirwo iguru, ukiendia ndwendia ngari ino 200,000. Ukona competition ni yaingira, ugacumikira mbeca. Ukoiga hey bata ni mbeca ni ndiokire Nairobi kwirorera nyumba. Ugacumikira na muguri agacumikira. Amen. Agakwira tiga kumiendia 200,000. Nigetha uri aremwo ri ni nigukurira 200 ma 10. Koiga mbeca ititigagwo mundu wire foini ya gucumikira. Na kwiuria ere foini ya gucumikira. Bwana asifiwe sana. No nyumwe biashara-ini. Na nikio ndakurira ni undu wi thiini muno na ndungi utaukwo no ngiari uguo thiini waku ni uramenya ni tamaa ya gutongoririe nginya uitage mata guku. Ngai witu ni mwihokeku. Ithu urona haha he mugunda twathite kugura o haha gathanji duka-ini tene. Ngithie na ngiga deposit ya 100,000. Hagioka hakiigwo mugunda ucio ukigurwo cash goro na 200,000. Mwendia wa mugunda no mwithire atucokeria na ni wa ni mbo guku. Ona ndari atucokeria 100,000 ni muici. Oha gathanji duka-ini. Muguri biashara iria igire ya haraganire kuharagana. Ni twathiite hona tugakinyithia maguru maitu na cucu wa kigongona na he thiku ithatu. Hagithie mundu ungi agicumikira akiuga hihi ya kamwana kau gatire indo iyo ni subua akiongera 100,000 maiganona nake munengerwo akiaga kurugama akiuga sa uria twaritie ni twaritie si kuongererwo icio ri we ino thi bururi wendaga mbe ya hiu mwendia mugunda akiendia tondu niongererwo mbeca ni acumikira mbeca nake muguri akigura tondu ni acumikira mugunda
nĩ gũtahwo aratahwo na mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru. Ngai ndanyũrũragio. Ngĩririkana ona niĩ handũ ndeteirwo kaploti, ndenda gũkũruta ũhoro wa gũcumĩkĩra, ndeterwo kaploti gagĩkorwo ploti ĩriganĩtie na kanitha. Ngĩũka ngĩrwo ploti ĩno ĩriganĩtie na kanitha nĩ ĩrendio, nĩ ũkũgũra? Ngiuga no nyende kũmĩona, na ngĩthiĩ na ngĩmĩona, na tũkĩiguanĩra bei na mũirĩtu ũcio mwene ploti ĩyo. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩkorwo nĩ athuri, mũthuri mũrata wakwa wa kanitha ũcio, hena ploti ĩrendio harĩa na nĩ wĩtĩirwo, na ona ithuĩ kanitha nĩ twĩtĩirwo. Ũguo ndĩrona ndĩramũkararia.